Jimmy, tatariria atiriri, tatariria karugano kanini wee niwe u, tatariria wee niwe u. Marĩtwa njĩtagwo James Githinji, na nĩnyendete Jesu, na mwana wa kaigana kwanyu? Ndĩ wa ũrĩ mwana wa kaigana? Nĩona wega? Wĩ mwana wa kaigana? 8. Ĩhĩ, ndĩrakũria wĩ mwana wa kaigana kwanyu? Ĩna ikũyũ. Wĩ mwana wa kaigana? Inane. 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 Okay. Gĩthiĩ na mbere, reke tũhe rũgano rwake. Ayo mama etagwo atĩa? Etagwo Virginia Wangarĩ. Erutaga wĩra ũrĩkũ? Endagia shamba. Mm-hmm. Endagia mũgũnda. Na tũhe ũhoro waku hanini tũkũmenye wega. Niĩ-rĩ, nĩnyendete mũithikiri na nĩndĩroya mũno Ngai ahe mama mbeca agũrĩre mũithikiri tondũ nĩnyendete mũithikiri mũno. Ndĩroya Ngai akũhe mbeca ũgũrĩre kamũithikiri. Gagwĩkaga atĩa? Gagũthiaga thukuru na kagũcainithia. Kagũcainithia kuma best. Aya, ciana cianyu ciĩko? Ciana citũ, ũmwe Veronica nĩathire thukuru tondũ nĩareka kĩgerio, na Gladys na Joy na Angel me nyũmba. Ũkĩmarĩka? Nĩmatigire makĩthaka. Ĩ mahianya? Mahianya wa kũthambagia indo. Tondũ nĩkĩ? Kĩrĩu. Tondũ nĩkĩ arĩkia gũthambia indo nĩkĩ kĩngĩ areka? Tandarĩria kaũndũ kanini ga kĩrĩa, tandarĩria kaũndũ kanini ka mũtũrĩre waku na mathomo. Niĩ-rĩ, nĩndĩrageria mũno na tondũ mathomo nĩ muhimu. Mathomo nĩ bata mũno nĩguo ĩkũkũhe ũkĩkwa mũkumbu ũkĩkwa when you grow up ĩkũkũteithia when you are adult. Ĩkũgũteithia ũkĩrĩkia cukuru ũthiĩ wĩra mwega na ũgatuĩka MC o MC kana president. Mathomo? Okay. Haya. Takĩhe ũndũ mũnini kũringana na mĩthako ĩrĩa ũthakaga? Niĩ nĩthakaga mũbira. Nyendete mũbira no nyendete mũithikiri mũno. No mũbira nĩnyendete mũbira tondũ ĩtũmaga niĩ ngene mũno na kũmenya andũ angĩ arĩa ndirenda ona. Na kũmenya ciana-rĩ iria ndiũĩ. Ũkamona? Nĩ mathĩna marĩkũ wonaga hĩndĩ ĩrĩa wĩ mathako-inĩ? Kũgũa.
kuona ciana cingĩ-rĩ cikĩrumana na kũmiss ball na kũhata mũbira kũhata nĩkĩ kũmiss kũmiss nĩkĩ kũmiss kũhata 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 haya okay na nĩ ndĩraigua nĩ ũmenyete gĩkũyũ wega we we gĩkũyũ rĩ wamenyeire gĩkũyũ kũ nĩ njiguaga andũ makĩaria na ga interact with them ngaigua ũrĩa marauga na ngamĩnyita na kamenya ũkamenya ndona nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩarĩria gĩkũyũ maita maingĩ mũno to nĩ ndaigua ndũrĩ mũru mũno rĩu nĩ ngũthiĩ kũmenya kana a Veronica na Kabosia nĩ ngũthiĩ kũmenya kana nĩ mamenyete gĩkũyũ ĩĩ nĩ wega kũmenya gĩkũyũ tondũ ciana cingĩ kũu gĩcagi-inĩ nĩ maũĩ na nĩ wega kũmenya language ĩrĩa your mother ate mother tongue ate nĩ wega kũmenya ũrĩa kwĩ gĩkũyũ tondũ your family ate tondũ your family nĩ atĩa na gĩkũyũ family andũ anyu andũ a nyũmba rũthiomi kũmenya rũthiomi rwanyu ĩni ĩthĩiguire njoya kĩnjũria kana rũthiomi rwitũ nĩ gĩikamba kana nĩ maathai nĩ wega kũmenya wĩ mũgĩkũyũ ĩngĩthiĩ akĩona nĩ tũgũkorwo tũgĩtwarithanĩrĩria na nĩ ngũcoka o harĩ we rĩngĩ nĩ getha njigue harĩa ũkinyĩtie kũmenya gĩkũyũ gĩtiguo ĩni ũngĩra ciana atĩa mathome mũno tondũ mathomo nĩ mũhaka magũthoma na marĩkia na mabundithio nĩ ya nyanyu kwaria gĩkũyũ ũngĩmera atĩa kũringana na rũthiomi rwao mamendete mamiendete atĩ mamiendete mende gĩkũyũ mũno mende rũthiomi rwao nĩ ngũgĩcoka harĩ we nĩ getha njigue harĩa ũkinyĩrĩtie okay.